Borithi mwena wa Kituamba kaunti-ini ya Murang'a ni mambĩrĩirie gwĩka ũthuthuria kũrũmĩrĩra riboti ĩrĩa yandĩkithĩtio kuona ĩrĩa ĩrakuruhania abitha ũmwe ceceni-inĩ ĩyo na ũrĩa ũrerĩkana akoretwo akĩhahama kĩmwĩrĩ kairĩtu ka mĩaka 13 na karĩa nĩ ka mũndũ marutithanagia wĩra. We are taking action against the officer who has been implicated in the matter, and the investigation is going on. Agĩkĩra ndeto yo mũkonde kamanda wa borithi mwena ũcio oigĩte nĩ ũndũ wĩthoni atĩ andũ arĩa mehokeirwo kũgitĩra nĩo magarũrũkĩte na gũtuĩka thũ. As a National Police Service, we have nothing to hide in that matter. The offense is an offense. Ndeto ĩno ĩraumbũkire thutha wa kairĩtu gaka kũgĩa na mathĩna matiganĩte ma mwĩrĩ na thutha wa gũtwarwo thibitarĩ karatarĩria ndagĩtarĩ maũndũ mothe marĩa makoretwo magĩkahanĩkĩra no gagĩtigĩra kuona abitha ũcio arakahahũraga na mũcinga. Ile kitu naofia result imetoka, mzazi anaona ile mtoto amefanyiwa, na at the same time huyu suspect hajatolewa kwa station night. Mzee ndiye anabeba kila kitu ya Hamari. If any case hawa watu washutiane, juu uwezi usimamia uone mtoto wako ameharibiwa, at the same time unaona huyu mtu akiwa bado ako hapo. Ndagĩtarĩ ũrĩa ũrarigita kairĩtu gaka agĩtarĩria atĩ gatirĩ hatĩka-inĩ oro yothe na karĩ thibitarĩ kumana na gĩko gĩa kũnyitwo kĩa hinya no ti mũrimũ wa asthma ũrĩa ũkoretwo ũgĩgathumbũra. Naendelea kushirikiana na wachunguzi wengine ambao wanaendelea kuchunguza hii kesi. Ikiwemo IPOA ambao wamekuja kwetu. Nĩ ũndũ ũtigĩte aciari a kairĩtu gaka na marũrũ, borithi makĩranĩra atĩ nĩ mambĩrĩirie mũtaratara wa kũmeherania kĩwĩra gũkũ magĩthiĩ na mbere na kwenjera ũma. Aciari a kairĩtu gaka marĩ na mwĩhoko atĩ mwana wao nĩ ekuona kĩhoto ona gũtuĩka mwĩkũĩrwo mũnene ndarĩ aramenyekana kũrĩa etharĩire. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi wa Macharia.